kofateki ga kari gatiga monagia karatani gafara kari hau akiona ti wega gutha ga kari gaka riu ngarikira loose control ikinagwa monori ya ofatekagira ya ikigaragara ikigaragara maita matano ginya the roweini ne anyuma kwire family members yakwa ni ndarusiria andu atano Oh, now. Muthuri wa sister yakwa ni akwire. Na muthuri ungi wa sister yakwa ni akwire. Mwiretu wa ciaragira no my brother yakagirwo ikimweri wa kana. The coming here na kene yakwire na ciana ciakwa igiri. Ciana ici wathiete nacio. Icio ndathiete nacio. Ndakinya mucii gwakwa. Na gicokia ngatho ni ndakinya. Kurutwo hari afara kuingira mucii. Twika twika kweka boni kega tagaka. Oh my God. Oh my God. Darutwo ngathi ni ndaigirwo wiro chia ine ri. Da tugune ciana ciakwa. Iri twa kuhigana? Eri. Aya nene ri. Aya nene. Kusuthia hauja, mundu e hauja nionaga yani ka garden kaka o hauja. Donire mbirira. Ina mithara faigana? Eri. Eri. Mbirira utatigete. Mbirira ndatigete gwakwa. Ngioria iretu nuri kwakwire guku. Kijira watoto walikufa gimuri ate ciana ireko are mwari nao immediately nake muthuri wakwa kiumanyo nyoba agiuka ni akoe ni uroka ini dioi I don't digamenye program yao oka hari ona dewi ro chia ine ri hajuririe wa nike wagira guko tenike wagira guko ya gimuri ndacokaga wakwa kejira uko tutiendaga cionje akiugo gwana kanwa gaka guko gwakwa tutiendaga cionje tuno ni wagi ukai woka njiarire kana woka kundugira kana woka kundeithia na njira iriku so for guhana ni madinga mote ithio na tia tondu ngia muciarire ndungia murugire gutiro ndungia hotire kumwikira thaicio gutire ona hatia ona uriku to so far ino njara ya curetio guo tondu yariendekirwo cuma bado ndionete mogongo niko ndiraterebwo ndingiahotire gwithambia niĩ mwene na ũthambirio so ata cikubua nguo ndingiahoti nginya kũũra ciakwa ona gũciara ndingiagĩahotire gũkoma na mũndũ ilikuwa shinda totally ilikuwa shinda juu ingine rĩu anjũririe wega mũno gũkũ tũtiendaga cionje mbere ya your aunt mbere ya my aunt mbere ya brother yake na irĩtu wakwa na mbere ya ciana ciaku ya aikwira uko tutiendaga cionje ya kuyu ndu wamwirire ndamuririe atiriri ikorwo ni we we situation ino ndi tha ici no ngwire oguo for one tukaita nao miaka 15 riu ranyinga ta thieko ndukinjire njikare hahai nigetha ndira ciana ciakwa ndagitigirwo ni ngai akorwo ciengi ni maragithire ngimkuonaga na ngionaga ciana anjiria apana apa pan uko to kiedaga cionje uko ndogoika iyo ngari wagi ukanayo ucoke onayo muthuri uko tutiaririe ringi ngweciria mutumio ucio mari nake ni wamukomvotire wega na akimwethayo kana gikino ndiuwi tondu ukire akirigano niye kaimana nginya nguo ciako ndarekire njoe nyomba slippers ndari nacio cia wodi na ngure ndekire tu ni ndoimire nayo gwake